Nicholas Lelei representing Mũtaratara wa punguza mzigo ni uthite na mbere na kunyitwo mbaru icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ajumbe wa Uasin Gishu magikorwo marĩ ica ikuhĩ kuga nĩmekũnyita mbaru kuona nĩrongoreirie gũteithia mũingĩ. Just a faithful manner to promote your honor. Ajumbe aya maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti kũũteanĩria kuona atĩ nĩ maũthomete na magataũkwo mendekithia marĩa maheanĩtwo rungu rwaguo. Tũramwĩra atĩrĩrĩ twĩta arĩa mwatũtũmire tũmũthikagĩrĩrie atĩ ũũ nĩguo kwagĩrĩire twĩke tũhũtũkie constitution ĩno tondu Wanjikũ nĩ anogire. Tũtũire twĩrĩgĩrĩire he mũndũ ũngĩmĩandĩka na ũyũ nĩ arahotire kũmĩandĩka, koguo nĩ bill ithuĩ twagĩrĩire kũmĩhĩtũkia na ihenya mũno. No constitution ĩno yahũtũka-rĩ, o wondi ĩrĩheagwo nĩ sheria makĩria ma milioni 100. Nĩkĩ kĩngĩ twendaga andũ aitũ? Akiaria hĩndĩ ya gũtwara mendekithia maya kaunti-inĩ no ndagĩtarĩ Ekuru Aukot augĩte nĩ aiganire na ũrĩa mũtaratara ũnyitĩtwo mbaru na kuga nĩ eharĩrĩirie gũthiũrũrũka mbunge cia kaunti ciothe kũneana. Some of the MCs have confirmed to us that if they are not in very good talking terms with the governor, they literally have to beg for maendeleo, and yet maendeleo is a right of each and every Kenyan. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte ona thengia wa mendekithia maya gũkorwo mekĩrirwo nganja nĩ atongoria matiganĩte o magakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhetũkia wona wa tengemanio mbunge-inĩ ĩno. Before we proceed, it's very Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.